Kana nĩ mũtumia? Nĩ mũthuri, akorwo atongoretie kĩama kĩao gĩa athuri, makoragwo mena kĩama gĩa gwĩkũria na gũtirithia kĩ Mũtũrĩre. Mũtũrĩre. So as a man, you need to have this outfit because the older you get, na nĩ ũkĩhũraga rwĩmbo rũu, the fewer friends you have. Absolutely. So you need a fabric, especially when you are in your retirement ages, rĩu ta governor rĩ. You need a sacco. Rĩu nĩ makĩrĩ kĩama kĩao gĩa their sacco, na nĩwe ũgĩkoragwo e mũigi wa kĩgĩna. Oh, nĩwe turecara. Yes. Gĩtagwo Ũrũmwe wa Ngabũri. Ngabũri nĩ rĩrĩ, harĩa ũgĩtua gũkinya Karega umĩte Kĩrere wĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ Kangarĩ, kuma Kaharati. Yes. Makĩnyitanĩte athuri hau, nĩ makoragwo me hamwe, mathianagĩra maũndũ na kũgĩa ndereti. Yes. Gũkĩarangio na gwaka bũrũri. Ndio. No rĩu rĩ, wa Dishon rĩ, nĩ athreatenete gũcina thimũ yake ya smartphone acokerere gaturururu. Arenda gũcina thimũ. Kemũikĩtie magerio-inĩ. Thimũ ĩno rĩ, ĩtũmĩte a misquote na misinterpretwo and paintwo in bad light. You see, mũrũ ũrĩa mũkũrũ rĩ, nĩ mũndũ ũkĩandĩkĩtwo na ena wĩra mwega, na nĩ mũndũ nake ũkĩroraga aciari. Which is good. Nĩ akiugire ama upgrade, akĩmagũrĩra mũndũ muopo. Yes. Oh, nyina na ithe. Yes. O mũndũ agĩthecwo opo opo. Ithe ndũĩ opo thimũ ĩno ĩtũmaga mũndũ ahane tarĩ mũnyinyi gũkĩra mĩaka yake. Nĩ ĩteithagia andũ aingĩ mũno to look younger. Yes. Mbica yayo rĩ, he kaũndũ ĩgemagia. He ũndũ wĩkĩragwo tũbiruta. Ũkona Mansaimo ahana rũkenge. Ĩkũrura. Rĩu Anderson thimũ yake rĩ, ĩthoĩ kĩrĩ smartphone rĩ, he still has his younger son ũrĩa ũkoragwo kũu mũciĩ, is a teenager. What do you call a teenager? Teenager. Yes. He's 18 actually. He's still a teenager. Nĩ akĩhũthagĩra thimũ ĩyo here and there. Ya ithe. Ici ithe nake matiũĩ. Ai, nĩ na thimũ ĩrĩkũ? Na thimũ ĩno. Rĩu maũndũ maingĩ ma thimũ ĩno moĩyo nũ? Nĩ mũrũwe. Nĩ Dishon. Dishon wake. Rĩu no mwĩra atĩrĩ, Dishon. Mbica ndĩrakĩhũrĩte na andũ a ũrũmwe. Toka. Toka ũkwa. Andũ atigana na njaũ. Kũnja. Ndĩrenda mbica ici manjĩra ndĩmaikĩrie ĩ. Na nĩ ira ndarema wandu mau. Ndio, he. Ĩno twĩ nau. Ũyũ nĩ wa Njambi. Rora ĩrĩa ĩna wa Njambi. Wa Kogi. Na ũrĩa, Gĩthumo Isiraeli. Na wa Cheromithi. Na ũrĩa, na Kaigwa. Mbica icio rĩ, ũmenye ũrĩa ũgũtukania. Ũmatũmĩre. Reke. Atĩ ndata. Kĩndũ gĩkĩ ũrĩa wĩkaga. Mũrũwe nĩwe PA wake. Yes. Gĩthimũ. So basically all the credentials cia thimũ ĩyo ciĩ nau. Ciĩna mũrũwe. Yes. Rĩu rĩ, mũrũwe nake no akĩmĩhũthagĩra. Ndũĩ wĩragwo, wagĩa opportunity onawe nĩ ũkĩrĩaga rũitĩki. Yes. Nĩ amĩhũthagĩra gũchatanga na some of his teenage friends, arĩa makĩhotithĩtie kũgĩa na thimũ cia smartphone, kana makagĩa mĩeke ĩyo ya kũrekererio nĩ maithe. Nĩ magũchati na marĩkia chati magatharia. Rĩu thĩna ũrokeire rĩ, mũtumia rĩ, tondũ atumia nao amwe nĩ arori a thimũ cia arũme ao rĩ, rĩmwe nĩ manyitagwo nĩ kaũndũ kani. Kaũndũ tugoka. Makauga maro? Marore. Yes. Noguo nĩguo mũcukani acemaga mũndũ. Na mũcukani thaa icio rĩ, agũtũmaga thimũ-inĩ ĩyo, rĩrĩa oĩ hena kĩrĩa ũretha. Ngũri ĩyo ũretha no ũkũmĩkora. Yes. Rĩu Anderson nĩ mũtumia rĩ, arora thimũ rĩ, arona he ngurubu mũthuri arĩ. Rĩu nĩ ya WhatsApp. Yes. He, he, he. Ũyũ kani na tina kũrĩa ndĩ. Mwathani wa mũgũga. Gatũrũme. Oi. Oliver na Omega. Ebeneza. Athani na kora. Ukai akerubi na serabi. Oi! Arakira no horo ucio na aragitana. Rĩo family ndĩkĩa opinion leaders arĩa makoragwo metagwo in case of crisis. Na Addison rĩ ameta maragia nĩ wagĩtuĩta ĩ ya gũkĩrĩ ũru ndĩrenda atĩrĩrĩ muoye thimũ ya mũrũme ũyũ wakwa mũthuri ũyũ wakwa rĩ muoye thimũ ĩyo muoye nĩ amũne rakenengera na thimũ nĩkĩ aca nĩ aneane mbica icio ndĩronia hau cia ũrathoni rĩ amwĩre atĩrĩrĩ kararita agĩkũra akenumĩra kĩ we aca nĩ amuonie ruta thimũ Bandison eka atĩrĩrĩ kĩ kũrathiĩ na mbere rĩu na athuri matingĩamba gũcenjia ũrĩa mũtumia wake nĩ aneane thimũ arakĩrega nayo nĩkĩ aorio Wandison nĩkĩ thimũ ĩnakĩo ena mbica cia airĩtu magĩthambĩra airĩtu anyinyi a marika nginya ma ciana ciake. Wandison ũhoro ũcio wĩna homa ũhoro ũrĩkũ mbica irĩkũ niĩ ndĩ nacio igĩka atĩa ndakirehe thimũ ici rĩ rora aya rora aya aya rĩ ĩno ti mĩthuru mĩengo mĩengu ũyũ nĩ mũthuri wa marika makuona mbica ta ici na ciroka nginya mekĩra gĩciara hau kidore makiuga kidore na gwĩkĩra tũrũrĩmĩ hau igũrũ ciĩ thimũ-inĩ yao ciĩ thimũ-inĩ yao thimũ ĩyo nĩ ya Wandison ũyũ ĩ kana niĩ Arũri macio rĩu rĩ Wandison yandĩkwo na hega ayayaya na nĩ airĩtu aingĩ na kĩhumbo nĩkĩ nyina Addison no ũtwenda ndiramũhe ona ĩmwe ũthuthuria ndĩgũthagwo ndiramweherera ĩ mũhiũrie maũndũ ũrĩa mũhiũragia ũtheri ũkumũkĩra ũtheri me kĩrĩma-inĩ watuĩrio rĩ mũrũwe rĩ andũ aya chataga nao rĩ maugaga thimũ ĩyo nĩ ya nĩ yake maramũtũmĩra nyamũ ĩtagwo WhatsApp group invite arakĩjoini yes we ũthogathoga rĩ arakora nĩ anjo nĩ anjoini ona ndarore nĩkĩ anjoini kumbe nĩ ngurubu ya mbeũ njĩthĩ ya kwĩyetha nĩ akiugĩte thimũ ĩyo rĩ thahu ũrĩa ĩnaguo ndangĩmĩenda nĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ngoma nĩkarehethagathago kĩhiko-inĩ gĩake no rĩu athuri a ũrũme makamwĩra atĩrĩrĩ thimũ ndũkwamba gũte Wandison nĩ wega twĩna mĩcemanio thimũ ĩyo nĩ ĩhũraga mbica ũgwetha mũrũguo ũcio eherie maũndũ mau nĩ ũkĩmũhe mawatho ma ũtũmĩri na mĩkana nĩ ũyũ ona nĩtwĩrĩga gũtũma mineti citũ kũhũthĩra thimũ ĩyo mbica yayo nĩ theru na nĩ ũkĩũĩ gĩkundi-inĩ thimũ yaku noyo ĩrĩ maũndũ maya metagwo ma email na WhatsApp nake Caitani ndendete maendeleo ndũkamũhe kanya ĩno gĩgũcina aca rakarũkuo mũthuri amba ũrore mawega marĩa thimũ ĩno ĩreheire gĩkundi gĩkĩ na itũra thimũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ũtheri kũna Ĩkatũhumba riri. Athuri a mairĩ na nĩ athuri 200 matirĩ thimũ hĩrĩga ũrĩkũ? Mandi, Johnny. 8:43.